Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Sipping sunshine, I'll be tasting rainbows day and night. Gonna take flight, take it slow. Up the clouds, we're feeling alright, alright. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking, time keeps ticking, time keeps ticking on me. I'm on the last chain, and then I see you, darling. Won't you on me? I'm on the first train, I'm on the first train. Kubali
thengiũ mũno mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya nĩ ndakũgeithia harĩa othe ũranjĩrorera ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ rĩrĩa tũrehaga mũndũ ũgwĩtwo kĩheo kĩa goro na kĩheo kĩa goro nĩ kĩrĩa gĩothe we wĩkaga na ũkaheo nĩ Ngai nawe ũgagĩũka ũgagĩtambũrithia kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha makĩone ũrĩa Ngai witũ agĩgwĩkĩire na ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa magegania na akĩrĩ gũkũ thĩinĩ ndani ya mitambo sana nĩ mũrakĩona esete sana na nĩ agĩkĩrĩte kodi iria tũkiugĩte nĩ tũgũgĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania kũndũ gũgwĩtwo Pioneer mathaa mau mangĩ na nĩkĩo nĩ agĩũkire gũkũ agwĩtwo Ngina Ruth Ngina na nĩ wakĩigua ũrĩa akĩrĩ na rwĩmbo rũthaka rũrauga we nĩwe Ngai ũrĩa wũihũirwo nĩ hinya nĩ ũkoretwo ũgĩtambũra Ngai na nĩ agĩkaga magegania ndenda thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube kũu warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ ũgĩtũ subscribe na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩte maũndũ ma magegania ũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa FB ngwĩraga nĩ like followers then ũwĩte andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ũmarehe thĩinĩ wa gũkũ gwa Sky Cable TV macemanie na ndungata ya Ngai ĩgũgĩtwo Ruth Ngina na akĩrĩ gũkũ na nĩ ndakĩona mũtumia mũkeni mũno na nĩ agĩkinyire gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩ ũgũkorwo agĩgũtarĩria anjirie kũina rĩ ithuĩ tũgagĩthiĩ tũgĩkũhutagĩria nyĩmbo ciake kidogo mos na nĩ njũĩ Ngai wa muone agĩkũrathima na agĩka maũndũ mega ningĩ tũ praiser na ndĩgũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. God bless you sana. Yes. Amen. Mwathani akumio. Amen. Karibu sana. Asante. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Amen. Nĩ ndenda ũgeithie mwĩroreri tondũ rĩu marĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ mokire nĩgetha makwĩrorere. Amen. Na niĩ mwĩroreri wakwa njĩtagwo Ruth Ngina tondũ mwerwo nĩ Rose Praiser na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ndĩmũgocaga na ngamwambararia na nyĩmbo na nĩkĩo ndĩkĩrĩ gũkũ nĩgetha mũigue message ĩrĩa Ngai akoragwo ahete thĩinĩ wa nyĩmbo cigana ũna we na ciĩ nginya YouTube ũngĩcirora kũu nĩ ũgũciona na ũgĩci-subscribe. Amen. Mũndũ gwĩtwo Ngina no nyende ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri umĩte kũ? Niĩ na tondũ ũranyona haha mĩaka ĩiyũrĩte paper bag nĩ mĩingĩ mũno. Mĩaka ya andũ? Mĩaka yakwa no kairĩtu. Niĩ ndĩrona kairĩtu by the way. Tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũina 1998. 98? Na ngwĩciria mwanyu ona mũtiarĩ aciare. Eroreri. Na eroreri na niĩ ndarĩ mũcia. Na nĩ ngenagĩra Kristo nĩ ũndũ wa hau andutire na kwarĩ mũthenya ũmwe ndĩ toro that around 97 na Ngai nĩ ndonire vision nĩ ũtukũ na ngĩona ngĩina mbere ya andũ aingĩ na ũndũ ũcio nĩ wecokerire maita ta matatũ mũthenya ũcio na the following day ngĩtigana na mũthenya ũmwe ngĩkora maita matatũ nĩ ndonire the same vision ngĩmenya Ngai nĩ arenda nyine nĩguo na reke ngwĩre Rose Praiser na mwĩroreri wakwa gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waina ona ũmwe nginya mũciari no mami nĩ arĩ wakwa ya kanitha kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorereire rĩ kĩangorereire kĩu gĩa kũina kĩangorereire rĩu 1998 nĩguo ndaheirwo rwĩmbo rwĩtagwo roho nĩ mũteithia. Roho nĩ mũteithia. Na ngwĩciria hihi andũ a mĩaka ĩyo yakwa nĩ maiguaga rwĩmbo rũu mũno rũkĩhũrwo mĩtambo-inĩ na nĩ njũĩ hihi mangĩigua beats cia rwĩmbo rũu nĩ mekũmenya nĩ ma rũu rwarĩ rwa mahinda macio na ngĩheo rwĩmbo rũu roho nĩ mũteithia ngĩheo nĩ Ngai ciĩ nyĩmbo 12 na ngĩtuĩka wa gũciĩkĩra cassette. Hĩndĩ ĩyo nĩ cassette. Praiser wakwa hĩndĩ ĩyo nyĩmbo ciarĩ cia cassette. Gũtiarĩ ũhoro wa gaka ga gũthiũrũrũkio. Gaka ga gũthiũrũrũkia wenda rwĩmbo fulani namba 2 kana 3 ũkoya mbairũ ũgathiũrũrũkia ũkarora ũũ gaka gwĩkĩra ũigue nĩ rũrĩkũ. Kwarĩ mahinda macio no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ngĩenda kũruta nyĩmbo icio ndiarĩ na mbeca na nĩ tondũ nĩ ndaigua ngĩtindĩkwo nĩ kĩoneki kĩu he mũini ũmwe wa hĩndĩ ĩyo ndendete mũno wetagwo wainaga Gatheri
tukarĩa gatheri one kau gatheri tugathiĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda kũmuona nĩgetha nyonie direction ĩrĩa ingĩthiĩ ndarorire namba yake hau tũkaceti-inĩ nĩ twandĩkaga mũndũ mũini nĩ andĩkaga namba yake na ngĩmũhũrĩra nĩguo akĩnjĩra arĩ kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Mwaki Production the late ore tondũ nĩ ahurũkire nĩguo arutagĩra music yake na tũgĩcemania kũu na rĩrĩa aiguire nyĩmbo ciakwa thikĩrĩria kĩigua nĩ njega rĩ makĩaria na producer na makĩni producera nyĩmbo itarĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo ũkũina cigana ndainire 12 cassette ĩyo yakwa by the way hĩndĩ ĩyo kwainagwo 12 ũtiuga ũguo thikũ ici tũraina kana kamwe hĩndĩ ĩyo no nginya cassette ĩngĩagire nyĩmbo 12 na Ngai nĩ ahete nĩguo rĩu magĩkĩni producera nyĩmbo icio na gũkĩhana ta ndendia nyĩmbo icio kwĩ ũcio my producer no nĩ ndakeneire Ngai tondũ message nĩ akinyĩire ndungata cia Ngai nĩguo na the later tanacoka gũkua nĩ acokeirie gakaseti kau anĩire gakaseti karwĩmbo rũu roho nĩ mũteithia ngĩruoya ngĩrwĩkĩra YouTube ona rũtarĩ na any dancing ngĩkĩrwo mbica yakwa tondũ nĩ andathimĩire ũhoro wa kĩrĩa wa kaseti ĩyo yes na rĩu rwĩmbo rũu wainire hĩndĩ ĩyo rĩ no tũhutĩrie hanini na kanua yes rĩu rwathiaga angĩkorwo inyuĩ nĩ mũnyendete nĩ mũrĩhingagia mawathi makwa na niĩ nĩ ngũria ithe witũ na kĩamũhe roho nĩ mũteithia roho Ngai nĩ mũteithia agũragĩria mwana wa Ngai andũ athĩ matingĩmũmenya matimũĩ na matirĩ mamwona Ngai ngĩrũĩ Ngai akũrathime dada na rwĩmbo rũu rwaku rũrĩ YouTube-inĩ rwĩtaga atĩa Ruth Gena rwĩmbo rwĩtaga atĩa rwĩtaga roho nĩ mũteithia rwĩmbo rwĩtaga roho nĩ mũteithia na rwĩ YouTube-inĩ koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩthakĩrwo ndagĩka itakĩrĩ haraihu akorwo producer witũ akĩrĩrĩ nĩ akorwo agĩtũhutĩria rwĩmbo rũu nĩgetha mũini akĩigue tondũ niĩ nĩ ndaigua nĩ ndĩrũĩ Wow, thank you sana. Roho wa Ngai nĩ mũtũteithia na nĩkĩo ũrakĩigua nĩ agĩteithirie mũndũ gwĩtwo Ngina nginya akĩmũteithĩrĩria akĩhutia producer nĩgetha akĩmũrutĩre nĩgetha ũhoro ũcio by the way rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũĩ no rĩu nĩwona ndiakĩmenyaga mwene tondũ nĩ rwahũragwo mũno mĩtambo-inĩ aya ũgĩcoka ũgĩthiĩ na mbere atĩa rĩu nĩ ndaruta rwĩmbo rũu rĩu ngĩkĩambia maũndũ ma family makũrera ciana rĩu ũhoro ũcio wa nyĩmbo ngĩhana ta ndaũ shelf kando rĩu ona rĩrĩ guokire maũndũ ma CD rĩu ndahorerete ũguo ndwainaga ndarĩ chini ya maji ũgĩthondeka ingĩ kana wathiĩte chini ya maji ũgĩciria ũrĩa ũgwĩka ngĩciria itegũthondeka nyĩmbo horeire hau nĩ ũrakĩona hacuci cia kũrera tondũ ndĩna mwanake ũrĩkĩtie college na mwanake wĩ wĩra koguo nĩ ũrakĩona rĩu ahari ya kũrera no rĩu the year 2017 nĩguo ndaiguire kĩheo kĩu nĩ ngũkĩrevive ũcio producer nengera akĩhũrĩra thimũ nengera gakaseti kau ngĩigua nĩ makĩheo kĩu ndĩrĩ onakĩo thĩinĩ wakwa
na ngĩigua Ngai ahe rwĩmbo rũu tũkũinĩte gũthakĩirwo mbere rwa we nĩwe Ngai. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndaheirwo rwĩmbo rũu ndĩ mũciĩ gwitũ nĩ Gĩthũngũri, na hĩndĩ ĩyo mami nĩ arĩ mũrwaru mũno, the late tondũ nĩ akĩpacire 2018. Na hĩndĩ ĩyo ndeciragia ũhoro wa mami na ngarigwo rĩu kana nĩ ekũhona, that was 2017 kana 16 ĩgĩthira. Ngai tu akĩnjĩra akĩhe rwĩmbo rũu, akĩnyonia ũrĩa atwaranĩte na mami kuma rĩrĩa arĩ mũnini nginya hĩndĩ ĩyo arĩ mũkũrũ, na Ngai akĩni promise no egũthiĩ na mbere na kũmũrora na kũmũmenyerera, ona okorwo nĩ akĩhurũkire ahurũkire thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ ngenaga tondũ Ngai nĩ anyonirie nĩ Ngai wa ciĩranĩro. He maandĩko thĩinĩ wa Psalms 92 maugaga atĩ ona rĩrĩa tũgakũra rĩ nĩ tũkarutaga ngogoyo. Koguo nĩ ndonaga ngogoyo mami nĩ aramĩruta. It was yarĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ endete Ngai mũno. Na reke ngwĩre mũthikĩrĩria mami nĩ akuĩtwo na ndege na niĩ ndirĩ ndakuo nĩyo. Kwĩthe ndaia maybe 2014 kũrĩ andũ merutĩire kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ ngoragwo mwena wa Gĩthũngũri wa Inyere, na makiuga andũ arĩa aciari arĩa akũrũ mena tũmĩaka we the legends nĩ marĩ matwaraga Mombasa, makĩambĩrĩria kũmatwara na tours, mbathi ici cia tours, finally makĩrigĩrĩria na kũmatwaraga na ndege nĩgetha magatiga kũnoga. Kĩnjuge na magagĩthiĩ gũtwarwo mĩkawa ĩrĩa mĩnene kũu Mombasa, mũkawa kũu weo wa kanitha-inĩ. Koguo nĩ akĩrĩ legend, na nĩ ndakenire nĩ kuona ũrĩa mũtũrĩre wake wathire. O rĩmwe Ngai akĩndirikania ona ithuĩ, ona we mwĩroreri wakwa, atĩ onawe rĩrĩa hagakinya handũ onawe nĩ wakũra biũ, nĩ wakũra no ũkarutaga ngogoyo. So long as wĩ thĩinĩ wa Mwathani, ngogoyo no ũrĩrutaga na andũ nĩ makendaga gũgũthikĩrĩria. Koguo reke tũikare thĩinĩ wa Mwathani na nĩ arĩtũguũragĩria maũndũ maingĩ. Amen. Na wĩna rwĩmbo rũngĩ? Ndĩna rwĩmbo rũngĩ rũretwo atĩa? Rũretwo rwĩmbo rũretwo Ngai wa ma. Harĩ na rwĩmbo rũretwo Ngai wa ma. Na kũrĩ ona rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ngatũrũhata gacaũ, na rũngĩ rwĩrĩtwo ngumo na ũgoci. Nyĩmbo nĩ nyingĩ, na he rũngĩ rwĩrĩtwo rũrerwo korona ĩrotoma. Hĩndĩ ĩno ya COVID rĩrĩ mwerĩtwo mũkũrĩhwo moina nĩrĩo wainire. One nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndainire, mwĩroreri wakwa ndikĩrĩ kĩndũ ndonire, no Ngai akĩnjĩra. No nĩ kwerĩtwo nĩ aini othe makũina, arĩa makũina nĩo makũrĩhwo. Ndiakĩonire kĩndũ tondũ rĩu rĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndakũheire kĩheo gĩkĩ ũngocithagia, no ti wetagĩrĩre kũrĩhwo nĩ mũndũ kana thirikari. Ndakũhe message ũkamĩkĩra mĩtambo-inĩ andũ akwa magathikĩrĩria. Tondũ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũmire mũno ndute rwĩmbo rũu rwa corona last year nĩ kuona ndonire corona ĩno nĩ yarĩ na guoya mwĩroreri wakwa. Ona prison nĩ njũĩ nĩ waigua kaũndũ ona thaa ici ti atĩ nĩ thiũ, ona thaa ici na rĩu rĩrĩa ndonaga bũrũri cia na nja andũ magĩkua aingĩ mũno, rĩrĩa yakinyire Kenya nĩ ndagĩire na kĩeha, ngĩũria rĩu na ithuĩ tũkwoya na ithuĩ gũthira ũguo. No Ngai witũ akĩndirikania atĩrĩrĩ, atĩ tũikara thĩinĩ wa Mwathani ithuĩ tũtirĩ agũthira, ithuĩ tũrĩ agũtũra nginya twĩonere mawega ma Jehova. Nĩkĩo gĩatũmire ndute rwĩmbo rũu, na mwĩroreri wakwa ũngĩrũthikĩrĩria nĩ njũĩ no gũkũrathima na rũkwehererie kĩeha atĩ ngoma nĩwe ũrehete COVID corona ĩyo, nake Ngai agemĩtĩkĩria tondũ ũrĩa acũthĩrĩirie thĩ akona andũ nĩ metukanirie. Tondũ praise wakwa nĩ ũkoraga ona kũrĩ andũ me kanitha-inĩ na no marathi kũgĩra marathi kwago na kũgĩra mĩtĩ nĩgetha hihi kanitha wao ingĩhe andũ. Rĩu ũkakora kĩgongona nĩ gĩthahĩte. Rĩu Ngai akĩnyonithia atĩ no mũngĩrira inyuĩ mũtigũthira, no ũrĩa ũkũrega kwĩrira ũcio nĩwe ũgũthi. Akĩnyonithia nĩ ihinda rĩa kũhera, na reke ngwĩre praise Ngai akĩenda kwĩgocithia rĩ kana akĩona attention nĩ tũhanĩte ta tũigĩte maũndũ-inĩ rĩ, Ngai nĩ arehaga kĩboko.
na kiundu ya utuhahithia na kikundu ya utuhahithia nigetha riu ri tumuririkane na tumucokerere please ona ciana iria ciakwa mangiendakaria ona uria wi college kana secondary ni njaga kibogo rukunga mugutha kana ngoya kiria kiakuhi mundu wi secondary kana ona wi college gitumi niki tondu ni urona attention yake ni eherete riu ukienda attention nigetha ikare uria kwagiriire niguo ukaona ni woya kiboko nake Ngai ri niwe baba witu niwe baba na nikioyaga oyete kiboko akenda gutuonithia ati njuthiriria ni mugate wa muo na twamucuthiriria otoria Musa erirwo oye nyoka ya gicango riria andu a Israeli marumagwo ni nyoka na magakua ni erirwo ni Ngai amecurie haria mutini na riria aria marorire ni gwerirwo ni kuhona mahonaga niguo riu na ithuĩ mwathani arauga twamucuthiriria ati na ithuĩ ni tukuhona na ni tuguthi kuraihu na miaka itu ni tuguikara riria Ngai augite ni tuguikara guku thi. Amen. Murori wa Sky Cable TV Kenya twina mundu gwitwo Gina Ruth mitambaini sana niku akiri guko gwa Sky Cable TV Kenya na ni ndirenda tukorwo tukihutirio rwimbo kidogo rwa corona. At least tukeigue akiinete hindi ya corona tweritwo muini wothe aine no kanyindia inire oh no ngikiuga ni rwakinyire kaida gatari kanini reke tukorwo tukihurirwo rwimbo rwa corona na Ngai wa muoyo gukurathime tutiria kuninwo turia Ngai munene ona murimo wa corona woka ithu tutiria kuninwo turia Ngai munene ndenda tukorwo tugitambura andu aria makiri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya aria mokire kuga mundu wa Ngai ugwitwo Gina antramwira mitambo-ini na nituramu salute na makire mitambo-ini sana ngona mundu gwitwo Damse mwari wa Ndungu arauga mko sawa sana na ni Ngai kwira Ngai wa mwako rathime na igwike maundu mega we mundu gwitwo Damse mwari wa Ndungu nindakuona we mitambo-ini sana na niragitwitira mundu retwo Aizongesh na gatwitira mundu retwo Jane wa Githurai na Kim Guka wa Githurai nigetha makiingira mitambo-ini nigetha makorane na mundu ugugitwo Ruth Gina ngona mundu retwo Steven Mwaneki akire mitambo-ini sana arauga big up Rose Praise the presenter na ni Ngai kwira brother God bless you Ngai agwike maundu mega mundu retwo Yune Wamboi akire mitambo-ini sana na aragita mundu retwo Esther Nyambu na aragita Shege Esther Wangari akakiuga maingire thiini wa mitambo na agagikorwo gitutumira tuindo twa love agagitwe munapendwa tu bure na Ngai kwira God bless you mundu gwitwo Eunice Wamboi the best ashabiki wa show cia Rose the Praise mundu gwitwo ani nyoka vine ndirakuona arakiuga nice song amen ari mitambo-ini sana na ni Ngai kwira God bless you mundu ugugitwo Anna Nyokabi uri mitambo-ini kweri nitura Ngai kweri rwimbo ru ni rwa tene ni ndaruigua no igwa ndene baguthikagiriria na ni Ngai kwira God bless you mundu gwitwo Nyokabi Ngai wa mwako rathime na agigwike maundu mega mauso Jane Jesh akire mitambo-ini sana na ni Ngai kwira Ngai wa mwako rathime na agwike maundu mega we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa mwako akimwika maundu mega ni ndire tugithie ona mbere na mundu gwitwo Gina
mundu gwetwo Ngina Ruth Ruth Ngina aria mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni arenda gukorwo agikumenyithia uria agicokire guka riu mundu gwetwo Ngina ri yes gitirifo-ini giki ri gia wahikire wi muini well ndahikire ndi muini na muthuri wakwa twamenyanie ndiri o muini na ndina ciana igiri na oyaga uhoro wa uini atia awoyaga atia uini ucio ri ndakoragwo na thina naguo na ni auyukitie na ni ani encourageaga na tariu no ngumwirite ni nguka guku na ndakiuma na any objection na hari undu ngwenda gukwira mwiroreri ati kiri uturaga wiriragiria ri Ngai no agakuhe amen gutiramakania dada kana wina miaka 40 kana 30 kana 20 kana 60 okorwo ni uturaga wiriragiria Ngai no agakuhe muthuri amen tondu nie ni aheire Ngai ni aheire muthuri ndina miaka 45 agu atia yes wakiririirie kihinda giki gia ona nie ni ngikinyitie ho ndakwira koguo ndukakue ngoro na kiri uturaga wiriragiria Ngai no agakuhe amen na Ngai ndakuheaga kindu kiuru na ha gatagata-ini gaka gukinyia miaka eno 45 ri gutiari na challenges cia andu makwira mundu uyu ni kwari kaina gathi kaina gathina ni kwari na challenges my sister tondu ona ciana icio igiri ndakiri nacio ri ringi kwari o process-ini ya mundu ni arenda mugithondeke mucii no warora wona mucii ucio murathondeka ukona hatiri wira tondu ringi mundu ni ukiona ni arenda muthondeke mucii no ndari na commitment niguo ungi no ni wa kunyua njohi ungiona nena mathara na roka gukuria na we riu wi mundu mugima ni uramenya kiri urenda kiria ndirenda riu ciakinya icio ukaigua atiriri reke nie ngiriririe no ndirakwira wakiririria Ngai witu no okaga umenye ha hena muini no uramenya andu ringi ni makoragwo magitigira mona muini ari mundu munene niguo onake ni hara koguo no umwira we wahikire na miaka iyo yes of course yes na ndiconokaga ngiuga uguo tondu ona Sara reke ngwire mwiroreri wakwa ona Sara wa Ibrahimu agiire mwana na miaka 90 niguo na ona Ibrahimu nake agiire mwana na miaka 100 koguo Ngai ndaroraga atige gukua ngoro na kwa Ngai gutire riri kwa Ngai gutire time limit Ngai ndaroraga miaka niguo tondu mandiko maugaga atiriri thiini wa 1 Peter 3:8 ati moyaka ngiri imwe he Ngai ni ta muthenya umwe niguo na muthenya umwe he Ngai ni ta miaka ngiri koguo ungigeri kururithania miaka ngiri na muthenya umwe ri ni ukuigua nae nduratahuko niguo uguo ni ta kuga ati Ngai witu kiria uturaga wiriragiria niguo no agakuhe amen uguo na he mutumia tuthoma nake kanitha nake ahikire na miaka 62 ati alitaite ari principal handu wa college alitaite na Ngai na ni akwendwo oke gukwa heandu ni amenya kuri andu mari kuria moritwo ni hinya na ringi ona na miaka 32 no riu ngoma muhunjiria ni ukurire ndungiona mundu haha twina mundu wahikire na miaka 45 na ari ndani ya mitambo ya Sky Cable TV Kenya koguo we hau urauga ati uraigua ta kinyete muico thikiriria uira wa mundu uyu na ni muimbi ndukinyete muico tureke ngwire ni ndakiraga ngeyuria ati mutumie na ihe igire no ahike no na na titoire tu Ngai akinjira atiriri ona kana wina ithano Ngai ni egukuhe mucii koguo ni ndarigagwo ri mundu ucio egutikia ati uhoro ucio no ndirakwira mwiroreri wakwa ni atiriri muthuri wakwa na ndamakire we aiganire na akienda ciana icio no muthu Ngai ni mwega mwanake ucio witu mukuru ni arathire Qatar ni twarathire kuruta wira amen na twina riu ke kangi ge secondary na ge secondary form 2 na kangi ge class 7 and na maisha maitu ni mega amen tugithaithaga Ngai koguo tiga gukua ngoro kiu urenda ri ni ugukiona tondu Ngai hinya ndiona mundu reto ndamsemoro andu mwakiuga na mundu wa miaka 60 akiona musikaji yes aya
ndakuona mundu gwitwo Damse na urakira andu a team favorite githano kiria tucemanie Pioneer Outer Ring Road nijwe no urakiririkana inyue turagithie na inyue kuria twina mundu gwitwo Ruth Gena na ru mundu gwitwo Ruth ri gatagati-ini ka nyimbo ici ri ni rwimbo ruriku wainire uri na ruo ngoro-ini hari rwimbo wathondekire gatagati-ini ka ruo kwina rwimbo ndainire na roinaga ndaroinire rurio YouTube ngumo nogoci ni ciaku baba ngumo nogoci ni ciaku baba yes na rwimbo rungi roina ni ndakirire ngona rimwe ni twagaga kumenya Ngai no miturire-ini itu na rwimbo ru ni ndanoinire ndina ruo tondu Ngai ni anyonithagia ati ni turegaga kumugoca amen tukambiriri kurora maria maturigiceirie tondu ni maundu ni maingi kuri ari etiki niguo mandiko maugaga ati magerio andu a Ngai ni mageragio muno no iguru ria magerio macio Ngai ni amaheaga awe out njira ya riuriro amen koguo Ngai akimenyithia atiriri ata kana uragerera mariku kana mariku ri wegoca Ngai amen Ngai ucio wakurutire nda-ini ya maitu wanyu Ngai ucio wa ukurugamitie ona riu andu aria angi me mocari metereire guthiko andu aria angi ni kumaguru kana mundu ari ona mathina make ukakorwo ukona ati uhoro wa kuheo kiheo kia muoyo ni wega gucokagiria Ngai ngatho na uhoro wa gukorwo twina ugima wa mwiri reke tucokagirie Ngai ngatho tondu tu endaga uguo tondu mandiko maugaga ati Ngai ni egucithagia agika wega na agika uru amen na reke ngwire muthikiririo na katika hali ona ya kurera ciana ri ni ukoraga ciana icio no irathi ikauma njira-ini tondu nake ngoma akoragwo ari o wira-ini niguo no iguru ria kwihoka Ngai wathi ukihoyaga Ngai ugakora Ngai ni akuhe breakthrough na ciana icio ni ciarugama koguo mwiroreri wakwa wikire hinya amen ugoce Ngai and all circumstances undu uria-ini uragerera ta goca Ngai tu amen tiga go complain tondu na ciana cia Israeli cia complainire na nyingi ciacio ikininirwo werũ-ini amen no twamucokeria ngatho ngatho icio nake Ngai ni acokagia na irathimo amen na akaigua mahoya reke tukorwo tukikirirwo rwimbo ruu nigetha tukorwo tukiruigua ruria ainire ari gatagati-ini ga thina na ni njui mundu gwitwo producer ukirisete sana nigetha turehere rwimbo ruu ona ithuĩ mothe nĩ tũrauga nguma na ũgoci nĩ ciaku twĩna mũndũ gwĩtwo Ngĩra mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na tũrakwĩra ona gatagatĩ-inĩ ga thĩna nguma na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno mũndũ gwĩtwo Ngĩra na ĩkorwo akĩrũinire gatagatĩ-inĩ ga thĩna rĩ no nginya ũngĩakĩrutire ũguo na upako. No tũthiĩte wega na mũndũ gwĩtwo Ngĩra na rĩu Ngĩra rĩ wĩna kĩoneki kĩrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka ũini waku urenda ukinye nginya ku?
riu ri Praiser kioneki kiria ndina kio ri kwĩ hĩndĩ ndĩrakinyĩte handũ ngaigua ona ndikũina nĩkĩ ningĩ tondũ na nĩguo na nyĩmbo njega Lizia nĩ ndekire launching hau mweri-inĩ wetano after rĩu covid nĩ nginya makanitha nĩ mahingĩtwo na launching ĩyo yarĩkwo last year kanitha-inĩ kũrĩa thomaga Happy Valley no nĩ kwahingwo rĩu gũgĩtuĩka nĩ yairicwo nginya Lizia tũkĩrora harĩa hega na harĩa covid yahanire ta yanyihanyia tondu gutiakĩendagwo andũ macokanĩrĩre ngĩkĩrĩmĩka May no nĩ ndatuĩkire disappointed ngĩona andũ arĩa ndeciragia megũka matiamonire arĩa nderaga nĩo magoka matiokire ndakwĩra maici na ndakwĩra ũingĩre ngurubu-inĩ ndakwĩra matiokire we ndĩ so demoralized niĩ na ngiuga rĩu ona ndigũcoka kũina rĩu ici rĩ nĩ kũrahana tarĩ ni ndĩreinĩra na family yakwa na andũ a kanitha kana andũ aitũ no reke ngwĩre mũthikĩrĩria ũhetwo kĩheo nĩ Ngai agũtindĩkaga nginya harĩa ũiguaga mũsukumo ũkaigua ũtindĩkirwo my dear Rose ũkaigua ũtindĩkirwo no torĩa Jona erĩtwo athiĩ Nineve akere andũ a Ngai merire tondũ thutha wa 40 days Ngai nĩ okaga kũnina itũra rĩu no nake Jona agĩthi na kũrĩa agĩthi kũndũ kũngĩ agĩthi Tarshish akiaga guthi kuria Ngai amũtũmire reke ngwĩre kĩheo kĩa Ngai kũrĩa watumwo nĩ Ngai mwĩroreri tathiaga tondũ no one kĩũndũ ta kĩrĩa gĩacamanirie na Jona akĩmerio nĩ kĩũngũyũka ithatũ na agĩcokio na kũrĩa Ngai amũtũmĩte nĩguo na nĩ athire akĩdeliver message na akĩra andũ mwerire na makĩrira na Ngai marakara make makĩhorera koguo nani rĩu ngirĩte hau ndikaina-rĩ ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩ ũcamanagia na maũndũ warega gwĩka ũrĩa Ngai ekaga nĩguo mwĩroreri wakwa reke ngwĩre nĩ ndirikanaga last kwĩ mweri wa May hau ũguo he mwana wakwa no wega kũheanaga life experiences nĩgetha mũndũ ũyũ hau ũkuĩte ngoro-rĩ amenye Ngai nĩ ekaga hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndegire ũhoro wa kũina he mwana wakwa thaa ici form 2 mwana ũcio wakwa nĩ orire marĩ macoke thukuru ndacokire akĩũra na akĩũra wiki ĩmwe na ndiũĩ kũrĩa arĩ ndarĩ kwa andũ aitũ ndarĩ kũndũ arĩ na rĩrĩa ndathaithire Ngai mũno igũrũ rĩa ũhoro ũcio-rĩ Ngai nĩ andirikanirie atĩrĩrĩ we nĩ ngũtũmĩte ũtwarĩre andũ akwa ndũmĩrĩri na nĩ ũregete nĩguo na no nginya gĩboko gĩakwa ũcamanie nakĩo na igũrũ rĩgiĩ kũhoya mũno-rĩ mwana ũcio nĩ acokire agĩcoka no akĩrĩ moko-inĩ mega na agĩgĩcoka cukuru igũrũ rĩa ũguo Ngai rĩu kuma hau nĩ acokire akĩhe nyĩmbo nĩ athiĩte akĩheaga nyĩmbo nyingĩ na nĩ ndĩramũgoca na tondũ rĩu kĩoneki kĩa nyĩmbo ndĩrera Mwathani rĩu ngũkũinĩra nginya rĩrĩa ngakua na rĩrĩa ngakorwo ndĩ cũcũ na rĩu no ũgeka launching ĩngĩ rĩu ona ndagĩte ndigeka no rĩu nĩ ũgwĩka nĩwona he handũ wĩnyitĩrĩire no rĩu nĩ ndona rĩu kũringana nĩ ũrona ndariri kũringana ũrĩa Praiser ndona wanyita gũkũ gwa Sky Cable TV nĩ ndona ndariri tondũ ona ndĩna nyĩmbo ndingĩaga nyĩmbo ta 15 ũtainĩte ciĩ mabuku-inĩ na he rũngĩ ona ndapresetwo mũno thiĩ studio nyine on the way ngĩthi kũina Ngai akĩnjĩra ndũkũina rĩu akĩhe rwĩmbo hau akĩhe rwĩmbo gwĩtwo Tukũ akĩnjĩra rĩu nĩruo ũgathiĩ kũina studio rũrauga atĩ ndĩ mũhotani no nyende ona mũkĩhutĩrio mũigue Ngai nĩ agarũranagia maũndũ rũrĩa YouTube hena rwĩmbo rũretwo ndĩ mũhotani na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũigua ndagĩka itakĩrĩ nyingĩ nĩgetha mwĩroreri nake aigue rwĩmbo rũretwo ndĩ mũhotani na nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Jane Wahio mĩtambo-inĩ sana arauga karibuni kwenye show yetu Jane Wahio, God bless you. Na Adam say God bless you sana. Nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya mũingĩrĩte kwa ũingĩ ũragĩta mũndũ ũretwo
Eunice Mokere aigire thiini wa mitambo no geta Shiro Moses aigire thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya yune wito na ndu akuona mitambo ine nya mundu wetu January arauga John Goirat arakirwo aigire thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na ningakimwira muikare o mitambo ine ni tondu umuthe ndina muimbi mere wa Jao ni umwe waria maraturengithia keki kundu kuria turarora na kende ndamuona mitambo-ini sana na ingagikwira Ngai wa mwakurathime mundu retwo Ngai uyu no wa guku Mdi Brownie Newton arauga kahawa sukari well represented na ningagikwira God bless you mundu ugugitwo Newton we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na mundu retwo Shiko Simon alikundu gwitwo Saudi ne ndiramuona mitambo-ini sana ya Sky Cable TV Kenya na ningakimura muthie ona mbere na guikira Jane Mugoiri ari mitambo-ini sana na ningakwira Ngai wa mwe akurathime na gigwike maundu maseo ikara mitambo-ini na mutikariganirwo umuthe ni muthenya uria turagithie gugikungwira birthday ya uyu urakiaria amen kundu gugitwo Pioneer koguo no mungigiuka guti mundu gukimuria Ngai wa mwe agukorwo akimurathima twina mundu gwitwo Ngina na January arakiuga usiache mgeni mkuje naye mgeni ako hiyo kwa group ya favored material ako huko ndani na ni agukorwo agiuka reke tukorwo tukigwa rwimbo ruu na ni njui Ngai wa mwe ni agukorwo agikurathima ka kwa mtandao ikara mtandao-ini ka sana ka sete DJ na mundu gwitwo Ngina ndui we muini munene amen egithe nyimbo icio cia kwitire na maguta amen by the way mundu gwitwo Ngina ri aini jigwa magi complain matira support o kanitha-ini yes we uhoro cio ngiwona atia kenjuge uhoro wa kanitha kuria thomaga ni nyonete support riria ndanakorwo na launching ni nyonete kanitha kini support ikahe platform ona riria ringi ndirenda ndirahoya rwimbo ni maheaga chance koguo ni kanitha kuria thomaga PC Happy Valley PC ni twene mendete aini au ni tumatamburaga support koguo ni ndauga Ngai amarathime ni undu oguo mana ni support na Ngai ameke wega na ndukanetigire guthi kanitha-ini kuria thomaga mere tu wina rwimbo na ndina mani megukuhe hari mundu urauga atiriri nie gwitu ona ni ninaga mweri tari ndaheo rwimbo tumwire athame aca mwira uria rwito guthama wethi ona ringi ni ahoyaga karatathi gagateo wikaga atiriri thiaga na hau vestry rucini ugokira no ni wona ti ciothe cikorwo na vestry ni kuri ka mundu kiumbe ndukamake my sister kana my brother ihinda ria Ngai ria kinya
Ngai no akeyonania Niguo. na ndukamake ona ndukaume kanitha ati tondu nduraheo chance ndanathikiriria aini aya mainaga aya nene mundu ni athia akahoya chance na ndaheo ndanaigua na taciro wa GP anathi kundu kwina kesha hindi iria atakiri munene atandambararitio ni Ngai na akahoya chance na akaga kuheo niki tondu ihinda ria Ngai ritiakinyite hindi iyo tondu mandiko mauga atiriri utoria Elijah mirainire ati ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu magirire koguo tiga guthethuka my sister kana my brother wekiririria tu ihinda riria rigakinya ri ona ni ukeyona guko kwa Sky Cable TV tanie kabisa yes ni guko tu one Ngai agitwa ukiariria andu makiri ngiariria andu makiri no ukeyona ta haha Ngai ni mwagirire amen na riu mundu gwitwo nginari ni hari musema kuma riria wainire oguo ukigwa riu mimi ni muibaji ati muthiete micemanio waigwa ini metwo ukamenya uyu mwe wao ri ni mucemanio riku anathie no ka perform kwi hindi ndathiete he crusade ya bangitwo ni John Ndung'u uyu ndendete muimbire ni kwari na crusade Kiambu na ni ndathire na ngeina okay ndanakeina kundu kuingi ona makanitha-ini kana ona ringi gwathio ringi twathio na mathiko-ini ona maticaguraga mauga muini wothe aneane thimu ndiri ndona uthiite ugathie mbere ya mutungatiri ukite ni ngoraga ngeina na ni ngenagira Ngai ni undu woguo na hau Ngai anginyitie ri ni njui ni hinya na hotani wake na ni njui no ekundwara kuraihu yes amen amen na riu ri ni challenges iriku ugereire kuma riria wanjirie kuina ri ukona ino ni challenge ndito kana hi no ko anagithie mucemanio wina ini angianene no kaga gutamburwo ndu no tumathina tungi challenges ni nyingi cia muini challenge imwe ya mbere ya muini ri ukoragwo ringi ni urenda mbeca cia kuina fans mbeca cia kuruta rwimbo ru na nduri nacio tondu katika hali ya muturire uri ona maundu mangi ni urarera ciana ni ureka atia koguo gakora challenge ni ya mbeca cia kurecord no thiko ici Ngai ni ekite wega tondu ni urathie studio ukaruta rwimbo rumwe no karukia YouTube ukamba kuhumuka itatene watu ina nyimbo 12 inyanya 10 ndungithireleza ni nyimbo 10 ikuici ni ukuina rwimbo rumwe no kinyie ndumiriri ya Ngai undu ungi naguo ugitagira ini hinya ni undu woguo waiga platform ya kuhota kuyendia uria onaga ona andu aya politician ni mathia mitambo-ini kana kundu marahota kuyendia cera ciao riu na aini ni ukoraga ringi wina kiheo no ugaikara haria thi urenda gucaria praise na aria angi makuguide tondu riu ri by the way nyimbo icio tuheagwo ni Ngai ri ti ciakwa na family iyo ni ndumiriri Ngai akoragwo akienda ehutie mundu na ngukwira ni ndumiriri tondu rwimbo ru ndarutire roho ni muteithia hindi iyo mahinda macio mateneri the year 2000 and something he mwanake waiguire rwimbo ru wanyuaga njohi na akigua ni roho cio korwo ni ateithana ari muri wanjirire ahonokire muri thiete handu twathiete kuhingura nyumba ngeina rwimbo ru akinjira ni dada ni ndaiguire rwimbo ru radio-ini ngiuga roho cio teithanagia ri ona ni akihonokie na ni ndikanyua ringi na mwiroreri wakwa mwanake ucio mundu uyu ri ni muhunjia munene aria Juja na riria ndamuona tu ona riria ngathie iguru ningiera mwathani tu ndirikana ni mwanake wahonokire ni ndumiriri amen koguo ndukae kwiira tondu ikoragwo either ikinyire mundu umwe kana ikinyire andu makiri Ngai akoragwo akuhete ndumiriri urekererie kuri ciana ciake amen mundu etwo David Gitale ni ndakuona we mitambo-ini sana urakiuga oh yes akauga kama dawa ako kwa mitambo ya Sky Cable TV Kenya ona ni ndirona ukire muimbi na no tukubatara guku kwa Sky Cable TV Kenya koguo ukorwo ukiaraniria nanie na ndirenda gugikuria atire mundu gwitwo Ngina ni rwimbo ruriku inaga ukaigua rwimbo ru ni rwa gutonya thiini wa mbaru warugama handu uiguaga andu aya tiga manjirire ruria moi nie ndiramisaga kuina runa rwimbo rwitagwo Ngai wa ma
rwimbo rwetagwo Ngai wa ma kwa mitandao yes na rwimbo ruu ri ni njiguaga biũ Ngai ni wa ma tondu kwina ngai nyingĩ ihoyagwo amen na uhoro wa gutambura Ngai wa ma Ngai wa Ibrahimu that is God Ngai wa prosperity wa gutherema Ngai wa Isaka Ngai wa favor rwimbo ruu ni ruri na kaundu kau na Ngai wa Jakubu Ngai uria gucenjanagiria kiundu agahana tarakuo gekerera tondu wi mwana wake tondu wa ni akanina Jerusalem ni undu waku niguo ni akanina itura rigima ni undu waku koguo tiga kwĩira menya atiriri usava utungatagira Ngai munene Ngai ucio wa Ibrahimu ni egugutheremia amen Ngai ucio wa Isaka ni egukuhe favor amen njiguaga tungĩkena na Ngai ucio wa Jakubu tondu na Jakubu ni arogirie urigithani ureciria arogirie roguo no Ngai wa murugithi amen koguo undu uria wi thiini waguo ri ta wihoke Ngai ucio wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka amen Ngai wa Jakubu amen Eunice Mukere ndakuona rauga wikuo thiini na mundu reto Winfred Barago Winfred can you do the necessary ndakuona mitambo-ini reke tukorwo tugikirirwo rwimbo rwa wi Ngai wa ma the producer of the producer do the necessary ndukire muini tambure andu aria maiganona utwire riu ri ni kwenda gutambura Masi tondu nake ni aratwirorera na ni gutambura my sister Jane na Magi na ni gutambura also my niece wetagwo Shiko na Tabe na baba Vivian na mundu retwo Jerry acio othe ni marani foro na mundu othe na waroni mundu othe arani foro Ngai amukurathime muno amen no ge subscribe nyimbo icio amen ya kurathime muno amen ndenda ukorwo ukirora haria nigetha ukorwo ukimaugira bae no ukimere wonekaga ku na mundu angikubatara ri event yake ri no woneke kana nyimbo ciaku cia YouTube umataririe maritwa maku ma FB na maria witaga YouTube na tugukorwo tukihingirwo na rwimbo rwaku rumwe na ruria producer agukorwo agitwikirira mwiroreri wakwa ni wega ni ngatho ni undu wa gukorwo ukinjindorera nyimbo icio ciakwa ngicienda cia YouTube ona kana hihi ungithia hau YouTube ri ni uguciona witaga atia witaga Ruth Gina na ona Facebook ndetaga Ruth Gina o ritwa riu rimwe na no ungikienda kunyona ri no ugithia hau na Facebook ujikirie inbox kana ona woka kuria Landless PC Happy Valley ni ukungora ku ukinibatara amen yes na ni nyonekaga ku perform na kugoca Ngai amen thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya nyuma na mundu gwetwo Ruth Gina na no akigwa nyimbo ciake ni cionekaga kuria YouTube warikia gukinya YouTube yake mu subscribe
tiga makoro mu subscribe nigetha twike kirathimo mwena-ini wake. Ona FB no ukimwethe na andu a favorite material group ya favorite team ni turacemania kundu gugwitwo Pioneer Resort thaa 10:30 kuu nikuo turakorwo na baadaye ni tugukorwo tugikungwira happy birthday ndingikiinira ni tugukorwo tugikungwira birthday kuu aria magugiuka mathaa magathi na acara-ini nio magugikorerera kindu gigwitwo birthday no hau hangi tugukorwo nike Toros Praiser na njugaga am God's favorite material. Ndukaume mitambo-ini twikirwo rwimbo rumwe rwa mundu ugugitwo Ruth Gena tumire na ruo mitambo-ini. God bless you. I love you all.
Sky Cable TV Kenya, beyond the real.